wa irio kuona kuubura iriga kura o mweri wa gatatu. Sisi kama wakulima tunaona kuko njaa tu. Manake unajua kama mvua imechelewa inafikisha kama Disemba. Sasa saa hii ni tarehe 1 Disemba. Lakini ukitarajia kuona mvua hata ifike mwisho kingoni ni bahati ya Mungu tu. Hiyo ni kubahatisha, inaonyesha kuko na njaa. Wasiwasi yetu ni kuwa hatujui tutafuna lini kwa sababu tumechelewa. Hatupandangi saa hizi lakini tumechelewa sana, lakini tunadhani Mungu atatusaidia. Kuringana na gavana wa Tharaka Nithi Muthomi Njuki, kaunti ino ibatie gukorwo iri muhari-ini wa mbere guteithika na irio nyumu iria iheanagwo ni thirikari matura-ini maria magumagirwo ni ng'aragu. Awe mjumbe, awe MCA, awe woman rep, awe senator, governor na national government na county commissioner, lazima zote tuelekeze mafikira yetu katika ulilivu watu wetu wa Tharaka Nithi County ambao wako na njaa mingi zaidi. Kwa hivyo kwanza tuangalie njaa ya saa hii kabla tujaangalia njaa ya next year. Kweli ama urongo? Arauga handu ha thirikari gwikirira muno na kampeini cia githurano kia mwaka twerekeire ibatie kuiga mbeca cia guteithiriria muingi wa matura maria magumagirwo ni riũa inene. Serikali yetu wakati tunajipanga kwa sababu ya kura, it is wrong for the national government ama viongozi wetu kuweka pesa mingi kwa uchaguzi na sana zaidi kwa maneno ambayo inahusika na civic education wakati wetu watu wanakufa na njaa. No county commissioner ugete thirikari iri na mubango wa kuhe muingi uria ugomeirwo ni ng'aragu irio cia uteithio. Na juhudi za serikali ziko za short term, za haraka, na hiyo ni kati ya kuweza kupatia chakula wale ambao wameathirika na kuweza kusajili wale ambao serikali itasaidia kupitia kwa cash transfer, na pia sehemu ambazo hazina maji tunapeleka maji kupitia water tracking. Ona kuri uguo arimi ni moritio kuhandaga irio iria cingitiria riũa inene na bio kuhandaga irio iria cingitiria riũa inene na Fidelis Ndunge ni afisa wa agriculture. So our advice to the farmers is that they keep on drought resistant crops that are taking short period of the rains and that can do well in the dry areas. Kama huku kwetu simunaona hakuna mvua. Arimi mari na mwihoko wa mbura no korwo ni nini niguo irio iria cie migunda itikome. Ngiribotera Inooro TV, ritwa riakwa ni Victor Kinuthia. Kiriro kia aikari a matura ma Olmoran kaunti-ini ya Laikipia kiria makoretwo magikaira thirikari kurumirira ciiko cia kurithirio migunda yao na reithia a guthamathama o undu umwe na ciiko cia uhaguku wa ugitiri riu ni gikinyire bunge ya kibururi iria ikinyite mweno ucio na uthikiriria mateta ma muingi. Kamiti ya wathani na ugitiri wa bururi yugite riu ikwambiriria guthingiriria thirikari itacokie makinya ma kuhamurithia areithia aria matonyete migunda-ini yene. Peter Mwangi ena uhoro makiria. Aikari a matura ma Olmoran makoretwo magicaka ni guthukangirio mimera yao ya migunda ni arithi magiethera mahiũ mao gia kuria ona thengia ciiraniro cia thirikari kumaruturura. No riu mwihoko wao mauhocetie hari kamiti ya bunge igi wathani na ugitiri wa bururi iria hinyiriirio guthingata thirikari iruturure arithi acio aria makoretwo makirithia mahiũ mao migunda-ini ya andu kiumbe mugaru wa watho. Jamii ya Elimweshi, Mugogodo, Sheku, nimesema jamii ni ine ambaye ndio wameform CFA, Community Forest Association, na hiyo jamii ndio wamekuwa wakifaidika kwa hiyo misitu. As we speak right now, hiyo misitu imekuwa dominated by outsiders. Kwa hivyo hata askari siku kataa wamekataa kufanya kazi, mbali wanaogopa kwa sababu pale kuna godfathers ambao wako pale na ni wanasiasa. Kwa hivyo tukubali tu ukweli wa kwamba ofisi ya security haijakataa kufanya kazi, lakini wamefungwa mikono na siasa. Kamiti ino igitongorio ni munini wa muikariri giti Fatuma Gedi icamanitie muciini wa Nanyuki guthikiriria mateta ma muingi na gwetha thayu wa gutura mwena wa Laikipia. Na tutawapatia haki, manake ile views tumesikia ni wa haki, na sisi ile kitu tu tunataka ni amani. Hatutaki watu wadhulumiwe, wanyang'anywe mashambo zao, wanyang'anywe jasho yao, wakuwe squatters. Hatutaki.
David Chesang uria ni muikari wa gicigo kiu atarĩirie uria ahamurithirio ni arĩithia acio kuma mũgũnda-inĩ wake itũũra-inĩ rĩa Marigate na thutha ũcio makĩingĩria rũũru rwa mahiũ mũgũnda-inĩ wake ũndũ ũrĩa makoretwo magĩka nginyagia mĩgũnda-inĩ ya andũ arĩa angĩ mariganĩtie. Conflicts ambayo tumekuwa nayo na wacha nitaje hii kitu kidogo. Tuko na kitu inaitwa ethnicity superiority conflict in Laikipia. We have the ethnicity superiority conflict in Laikipia. Watu wengine wanaona ni bora kuliko wengine. Arĩithia aya mekuagĩrwo kuma kaunti cia Baringo, Samburu na Isiolo na kũrũmĩrĩra kwĩhĩrĩria kwa ng'aragu icigo itiganĩte cia bũrũri mekinyĩtie mwena wa Laikipia gwethera mahiũ mao nyeki no macũngĩrĩro makarĩithia mĩgũnda-inĩ yene. Kila county commissioner inaomba tafadhali aweze kucontrol kaunti yake, kwa sababu ile ng'ombe inakuja kutoka Isiolo ni mingi na tayari Laikipia iko na ng'ombe yake ya kutoka Samburu ni mingi. Kama administration inaweza kuchunga boundaries zake naweza saidia. Mũrũgamĩrĩri wa ũgitĩri rũnyanjara-inĩ rwa Laikipia Nature Conservancy Alan Badi augĩte kwaga mũtaratara mwega wa kũrutũra arĩithia aya na kũmahũndũra macoke kwao arekuo nĩkuo kũratũma ciĩko ici ithiĩ na mbere na kwĩhĩrĩria. So we had allocated the southern side to give to the Samburus, but then the operation heads, the operation leaders, because they could not be able to distinguish between those who have been given the mandate to graze inside and the bandits. So we stopped all these plans, even the plan that we were planning about the Samburus. Gũkĩrĩ ũguo amemba kamĩtĩ ĩno ya mbunge maugĩte nĩ megũthingata mateta ma mũingĩ na gũtigĩrĩra thayũ nĩ wacokereria. Mũthia-inĩ wa mweri mũhĩtũku mũnini wa cibũ wa itũra rĩa Gĩthima Olmoran nĩ atharĩkĩirwo na akĩgurario ũru agĩteithũra na mbara gatagatĩ ka arĩithi na arĩmi igĩrĩ-inĩ rĩa kũrutũrũra mahiũ marĩa maingĩrĩtio mũgũnda-inĩ wa mũrĩmi ũmwe mwena ũcio. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Hau niho turatigĩra mũtamburuko witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ũmũthĩ nĩ ũroneka wĩ mũkenu mũno. Ndikana nĩ mũthenya wa Friday kana hihi he kĩndũ kĩngĩ. Friday nĩ ona nĩ ũkaga na gĩkeno kĩho. Kumania o rũcinĩ. Kuma o rũcinĩ na twagĩcokeria Ngai ngatho nĩ gwĩtinda wega. Ndĩ karauga ngaigua gũtinda ngĩkenera. Amen. Nĩ ngatho hau niho turatiriha mũtamburuko witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Tũtirĩ na ũndũ ũngĩ tũkwenda kuongerera ĩndĩ tũkiuga tũgĩcemania mũtamburuko-inĩ ya mũthenya wa rũciũ. Na ũririkana wĩna thirĩ, ndawa ya thirĩ nĩ kũrĩha. Ile ũratigire wahe andũ haha karũgano nuthu o kaira ni rĩkie kaira no tũhe nginya kwa ũmũthĩ kana rĩ ga gwĩtungĩra rĩu atumia aingĩ rĩmwe rĩ atumia ĩno no ũingĩre gwaku wone mũtumia agĩgũthoria piũ wĩ mũthuri wona piũ ũyũ nĩ gũthoria arathoria ĩyo rĩmwe nĩ twendaga mwarie tũmenye mũrĩ okuo hegethemba mũngĩkira mũndũ arigwo nĩkĩ ũyũ kaigĩrĩra irio hau nĩ ũrarĩa kahe kanyau ane ngũkũ ane ũgũtigĩte mbia rĩu ndarĩ handũ mũtumia ara confess hena kinyothi na hena saloon mwena ũrĩa ũngĩ ndio kana nĩ wamenya nĩ wathiĩ handũ ũgathiĩ ũkona athuri erĩ metũmĩtĩ-inĩ makĩaria nĩ wathiĩ on handũ karabu-inĩ ũguo kana kamũkawa-inĩ ũgakora athuri metũmĩtĩ-inĩ makĩaria ũrĩa acio makorwo makĩarĩria atumia no atumia matiumaga ũrĩa wakora atumia mena rũraci nja ndangĩũkĩrĩria gĩtĩ gĩa saruni akaria na mũthuri koja mwĩkĩra speaker ndũraigua atĩ haha mũtumia ũngĩ marakĩanjia kwaria ũguo ũrĩa mũndũ ekaga gwake tũmĩtugo tũrĩa ekaga mũtumia ũngĩ arauga atĩrĩ mũthuri wake rĩ aheagwo kanyamũ rĩu nĩ ta njemu ũguo ta njemu wa kamera nĩ ageraga handũ akahutia tu bob ũguo no wega akenungata mũthuri rĩu akinya gwake rĩ rĩu rĩngĩ na mbeca rĩu mwena ũyũ ena ta 2,000 ũguo ndagatũ mbeca mũtumia tũraga mũiya 2,000 o mũthuri oka kamũiya 2,000 o mũthuri 2,000 ai mũthuri akarigagwo atĩrĩrĩ mbeca ici ithiaga kũ tondũ ngĩinũka gwakwa ngona cio to niĩ ngĩinũka rĩ niĩ nĩ ngoragwo na mbia ndĩra gũkwĩra mũtumia rĩ mũthuri akĩmwĩra ĩhĩ no ũkorirwo nĩ ũnjiaga mbeca ici ingĩtuĩka atĩa o mũthenya 2,000 nĩ ciũraga kĩmwĩra ndũngĩmenya
kigurira hikia ku njohi ndungimenya niguo makiaragia kigurira aria mukorwo na njohi ndungimenya kuria ngiri igere ithiaga mutimia no athire na hau thutha na hau bedroom au kana rethiti yo tukonshi na toro tiro kana rago kenia niki leure we meta boine ajabini ole futi dia wira ameneko nyaju dore aya teturikie rugano leure mutumia no athiri agoka na rethiti andikitwo atia Guinness tatucohitwo twaire tumanyua twetagwo kirite kugweta tondu matikiriheire na ngorana ithathatu kamuria ngorana no nyuaga guko tamenyaga mbia kureithiaga kumbe muthuri akiuma kirabu ni agumaga na rethiti agikinya gwake ne gukona na rethiti Guinness ichi muthenya na ngorana no iguthia atia riu mutumia ni wara confess ri ati athiri akimenya atiri ndariyaga muthuri kaundu koru agithia kigora receipt book amwe ya ngiri igere amwandikira receipt muthuri ageria gwiciria atiriri nie ndiragurira mundu njohi nie kinyajui akuyabia kalegene kirabu kiria nyuaga kinyajui nie ndiragurira mundu noka yatumia ni mohigire mundu angeciria atia kugura receipt book ya kirabu aikara nayo nyumba andika receipt amwandikagira kire na shejire oka nayo ne wandikagira receipt akiro ndugacie ni hindi ngukirire thiku nyingi muno taine marithiti maya mothe maya ni mao no ngiothi yake na guko nyu afi magurire fiu bacoka ukakonjuria mbeca kureithia yani atumia ru augaga atiri weri ni athoragia we mwenyewe riu augaga atiri imajiguagira muthuri wakwa tha riu manyonaga rimwe na stress hau ararigwo kuria aratwarire mbia ndamenya ni nie ndimwandikire receipt atumia tigai gutwandikagira marithiti please tafadhali tigai anikio ratheka tondu ni no muratagura ndungimukania noguo werwo ni karo utige riboti yahe ni gatho reke tutirihire mutambuko witu hau tondu ndikwenda tutenderia muno muthi ndikwenda kwaria wingi tondu ndikwenda guthukia uhoro na ndikwenda kuongerera kana ndute riu koguo waigua mici mingi ikirwo ikoragwo bara ikoragwo ithondekeirwo ro hau utirakiuga andu marwe ni wega andu makimenyerera muno no atumia tafadhali tugikorwo twina kiria ona inyuire angikwa mundu aragithia kanyua kindu na ni arariganirwo ngina kiria aranyuire ri ndramenya kana ni aguranire kana ndaguranire ri mutumia kwaga kuhiga niki ndirwo muthuri ungi ati wonaga muthuri akioya akoya ngari yake agacoka agetha nginya mundu arithi nigetha mumagari ndakahurwo ni mikora haria pakaga ngari agetha wachimani nigetha mumagari uretigira mikora ugathi kuhurwo ni ure muci reke tutirihe hau mutambuko witu wa muthi mwandika mundu akorora mundu era gwatia nä ngatho cia mwanya må no makeria å rorathimwo na raikarangä ri marokorangira we na bamä yaku nä